bururi ungi hau niho hataire guthomithiria ciana ciake akorwo ni arimu tariu arimu me strike kai tutangi mariha arimu a university tumarihe mbeca njegai mahote kwirugamirira muturo wao matige gutura mariraga okorwo ni mandagitari mundu arathoma na miaka 7 wona guthoma miaka 7 ugacoka ukongererwo ingi 2 na waima mucara waku ni 60,000 kana 90,000 mundu ucio na ikorwo na mathire maria ahetwo ni HELB ri aigakinya handu haku gatene kuhota kwirugamirira ri ni gwikara miaka mingi muno so nituge na mutaratara waku gatiriri we wathoma we ndagitari entry level mucara waku ni uyu nigetha no kiambiriria cukuru ni uramenya na mucara ucio gakorwo ti no uhote gukurugamirira nikio wonaga andu ingi a Kenya magithi guthambia indo murimo tondu ni tondi ndathia guthambia indo ri ndi cukuru ri ndarihagwo ciringi 1,700 utuku guthambia indo kuma thinacara nginya thaa 8 cia utuku koguo na ingi imo pocket money ni baba witu ri ingiruta wira wiki 2 kana wiki 3 ri nguka na mbeca nyingi ukira mundu wina mucara wi wabici no anyita na ni indo ndirathambia so nakionaga andu ingi magithie murimo kuruta mawira maya mathi tondu mekota nginya gwaka nimekota kurera family ciao nimehota guthomithia ciana ciao koguo nituge na system ya kurehe equity na equality no tutike kuga alafu point ile ngikwenda kumeka gacukuru kau ke hau gicagi karihwo 53 ri mwarimu wanyu ekowe mwarimu wina tombo ri ni ekota gukuria cukuru ucio no ngiuga anas ne heo 53 ngonyo ne heo 10,000 makakinyanira ri no mugena headmaster ukota kuramata mbia cia ciari nigetha cukuru ciothe ikure competition ya national schools enyihanyihe wata gutuma ciari riu maikaraga wira wao ni guthima nda ya meta ya mwarimu na no kwagereire tondu corruption ya bagairia mashinani murehi wangu ni athi akiroraga no ni ndiramutigite last week mundu ni arite nguigiri na mnyari ni turanjire audit ya cukuru koguo audit ni ari ukaga cukuru titatene uria mwarimu nane yagwo mbia kero ikorio kwenda ni haya tuigire ngatheti-ini ino karatathi-ini ka mbere hena mbica hau na ni ya andu marageria kumburia ni ndoro iria irageire kuria kurumira matuika county-ini ya Elgeyo Marakwet nginyanagia na riu andu 32 ni makuite na andu 20 matire maramenyekana kuria mari na ni thutha wa matura matiganite county-ini ya Elgeyo Marakwet kuhofanirio ni matuiku ma ndoro o undu umwe na mahiga kugaragara maria maratiga moraga andu mari toro ni horo uri na kieha na ni utamburukitio karatathi-ini ga keri ni gatheti ino na mandu tamau ni meguthi makingihaga ni undu uria thi irathie ikagarukaga na ni undu wa weather na no irathie gicenjagia na mandu maya matire no tiganu no uria kurekeka Naivasha ndiikaniro ni Naivasha iria riuka ukora andu micii ni undu wa maundu maria andu mekire ri na twaritie uhoro ucio wa andu guthondeka mititu ri na tutige guthukia miti itu ri ni undu wa andu wa kuinterfere na maundu ire gitwita gutabia inchi maundu maria mari kuo oko ni miti twarengire miti oko ni njui ni twandivatire mai mathina ma no marithia magitukoraga tondu Wangari wa Karua na ti Wangari wa Mathai ni atwirire mwaga kumenyerera thi ona thi ndikumumenyerera ino ni bei imwe turariha ni ngarama imwe turariha ni undu wa maundu maria tukoretwo tugika ma guthukiagia mititu na kwa kurora environment itu na njira iria yagiriire na andu merwo thigai gwaka haruruka-ini makaiga kai tugutwarwo ku tuciareirwo guku tuciareire guku andu itu mathikitwo guku na thirikari ni agirwo ni gukorwo ina mutaratara wa kuga atiriri toiga andu matige gwaka haruruka-ini ri watho ucio ni warumirirwo toiga andu matige guthi gwaka githaka-ini kuria kwina mititu kuria mai maimaga ri undu ucio ukarumirirwo na nikio gukorwo wi wega thirikari gukoragwo ina policy nigetha na guka thirikari ingi ri policy yo iri yo mitaratara no irathie na mbere na gutire kuga ati ni twagaura policy ino hatari guthie through makinya maria mariho ino ni ngarama turariha ni undu wa maundu maria twekire ma guthukia environment maria maturigiceirie na toni wagweta Naivasha iria ria Naivasha rithamitie hakuhi andu 4,000 riu na ni thutha wa rio kwambata na gukora andu micii kuria mari na ndiikanirwo mbica ya nguo gatakati wa nyumba na turari na ikuru kwariria ma journalist uhoro ucio tondu uhoro
ũcio nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. Ona Lake Nakuru noguo ĩrathiĩ ĩgakora andũ mĩciĩ kwao. Ona Lake Nakuru nĩ yahingire gate ya tene. Tiga kũhinga gate, rĩu ĩthiĩte nginya ĩgakora andũ arĩa marĩ hanene na iria. So na ũhoro ũcio to Naikuru peke yake, maũndũ maya mekuo kũndũ kũingĩ. Ndĩrerirwo na Kilifi kwĩna thĩna ũcio bado nĩ ũndũ wa andũ gũthiĩ gũthũkangia sand dunes. Tũthara na wano rĩu haha mũthenya ũngĩ. Tũragi ũhoro wa Lamu. Rĩu rĩ ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ twathukirie environment itũ rĩ, nĩ twarĩha ngarama nene mũno. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩramakĩra ciana cia ciana citũ, tondũ makaigua nĩ kwarĩ nguo na matiũĩ nguo nĩ ndu. Ũrĩa tũigua kwarĩ dinosaur. Dinosaur, so nĩ tũrore na twatigairwo thĩ ĩno tũmĩramate. Ona Biblia nĩ yugĩte tũramate thĩ nĩ ũndũ wa ciana citũ na ciana cia ciana citũ. Na mũndũ angĩgĩa na ũigĩrĩrĩku harĩ arĩ, ũhoro ũcio no ũhote gũthiĩ na njĩra njega. Na nĩ pole mũno kũrĩ family icio cia West Pokot, Elgeyo Marakwet. Nĩ pole mũno kũrĩ family icio, tondũ rĩu ũkĩrwo atĩ andũ marathire toro hwaĩ marokera mathikĩtwo rĩ, ũcio nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno. Tũkũhoya Ngai maũndũ maya mathire, nayo thirikari ĩke mĩtũkĩ andũ arĩa marĩ kũrĩa gũtagĩrĩire macenjio. Gwĩ kamĩtĩ ya mbunge yathire kũrĩa Lake Nakuru ĩkĩendekithia gũkorwo gũgĩka atĩ gũgĩcenjio mĩgũnda ĩyo ĩingĩrĩtwo nĩ iria andũ marĩhwo, iria rĩthiĩ na mbere na gũkũra ũrĩa rĩkwenda, na rĩendekithia tarĩ nĩ rĩraheanwo kũrĩa Naivasha, ona kuo andũ marĩhwo arĩa mena mĩgũnda ĩyo, iria rĩtigwo rĩthereme ũrĩa rĩkwenda. Marandĩkithio ko tũthiĩ. Thĩna ũngĩ rĩu nĩ ũcio. Thĩna ũngĩ nĩ ũcio tondũ listi-inĩ ya marĩa mahori. No tindĩka ĩkĩra erero namba 2430. Haya, tũkũrĩkĩria ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ka rũgano rwĩ mbere, karatathi-inĩ ka mbere rũgatambũrũkio karatathi-inĩ ka mũgwanja. Mũthenya wa ira kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo nĩ ĩracamanĩtie na arũgamĩrĩri a ministry ya kĩgĩna, ministry ya gĩthomo, o ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a arutani a university WASU kũgeria gwetha kĩhonia kĩa mũgomo ũrĩa ũthiĩte na mbere kũingĩra thikũ ya 49 mũthenya wa ũmũthĩ, na kũrĩa arutani maretia mũigana wa ciringi birioni 7.9 marĩhwo mbeca baribari nĩ thirikari. No thirikari nayo nĩ ĩrũmĩte kĩni ĩkauga ndĩngĩhota kũmarĩha mbeca ici rita rĩmwe, no ĩmarĩhire birioni 3.85 mwaka ũyũ o rĩu, naguo mwaka ũkĩte magathĩkĩre ingĩ 3.85 billion. Na kĩama kĩa arutani nakĩo university nĩ kĩhĩtĩte gĩkauga kĩanahenio rĩngĩ na rĩngĩ, na koguo rita rĩrĩ kĩrenda mbeca ici ciothe no kũngĩre marĩ nĩ maraugire nĩ mareharĩria no mamũkĩre 80% thaa ici, 20% meterere. Na mũthenya wa ira ũtukũ nĩ kũrerĩkana nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa WASU, na nĩ twetereire mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ mekũrekereria mwerekera wa ũrĩa maũndũ megũikara. Ũririkane mũgomo ũyũ wambĩrĩirie semester ĩno ĩkĩambia, ciari nĩ marĩhĩte bithi ya semester ĩno, rĩu ciana nĩ ciacokire mũciĩ. Ona kũrĩa Elgeyo Marakwet harĩ mwana ũmwe ũrakuire ndarĩ aronekana, nyina aratarĩirie atĩ we nĩ ahingũrĩte university no kwagomwo tondũ ndarĩ na gwa gũthiĩ agĩcoka mũciĩ, aracokire gũkuo nĩ maĩ, ndaramenyeka kũrĩa athikĩtwo nĩ ndoro. Maũndũ maya nĩ maũndũ mahatĩrĩirie ciari na ciana na njĩra nene mũno. No wega kũgĩa na njĩra ya ũiguithanio nĩgetha ngucanio ĩho gatagatĩ wa thirikari na arimũ a university rĩ ĩhote kũninwo, tondũ na ndakorwo tũrakwĩra ũhoro ũcio, ona thirikari ĩngĩrĩha arimũ aya rĩ, mbeca icio cikũhũthĩka o gũkũ na nĩcio cithiaga gũkũria economy. Na thirikari tene rĩ nĩ wamenyaga wakombera thirikari nĩ ĩgakũrĩha mũthenya ũrĩa yakũra nĩ ĩgũkũrĩha. Rĩu thirikari nĩ yacenjirie mũno, makwĩra nĩ tũgoka kũrĩha mweri wa ĩnana ũkarĩ na mĩaka 2 mĩaka 3 ũtarĩ warĩhwo. So na thirikari nĩ ĩcokie credibility yayo. Na ũhoro ũyũ ndwananjia na administration ĩno, nĩ ũhoro ũkoretwo kuo gwa kahinda, nĩkĩo gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo pending bills. Na ndona andũ a barabara nĩ mararĩhirwo thĩinĩ wa ngathĩti ya Business Daily. O ũguo mararĩhire andũ a barabara pending bills rĩ, ona arimũ aya nĩ marĩhwo na mandagĩtarĩ na masupplier marĩa mangĩ ma thirikari, nĩgetha kũgĩe na mbia economy-inĩ, andũ matiga gũthĩnĩka, tondũ andũ mathĩnĩkaga nĩ ũndũ wa mbia ciao cinyitĩtwo nĩ thirikari kana cinyitĩtwo nĩ andũ arĩa matararĩha, nao magĩte kũrĩha tondũ thirikari ndĩmarĩhĩte. So nĩ kũgĩa na mũtaratara wa kuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩrĩhe aruti a wĩra ayo nĩgetha macoke wĩra, nĩgetha ciana ithome na nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. No mangĩhota kũiguithania agĩkorwo ya kaũndũ kega mũno.
na rä tamu ihinda rä rä rĩtigarä te tå rä kie no semester no yambatĩrĩre mwaka å rä å ngä rä u kwĩ graduation nyingä må no cikwamä te andå mangä rarä kirie kå humbwo thå mbä no nä megweterera koguo matihota gwetha wä ra nĩ ũndũ wa maũndũ maya nĩ ũhoro ũrakũmithirio na njĩra nene mũthenya wa ira nĩ Kalonzo Musyoka mũndũ ũgĩtwo Jeremiah Kioni ũndũ ũmwe na gavana wa kũrĩa Kericho Dr. Eric Mutai haya ugo horo kuna karogano ndona haha karaiga wĩra wa atumia wa gũthambia indo na gũthambia ciana na kũhata nyũmba ũngĩtarwo ũrokagirikana rĩa 18 mwaka cokera gũthambia ciana kũhata nyũmba kũhũra nguo garama ĩyo ĩngĩtarwo mwaka rĩ ĩroka ngirikana rĩa 18 mwaka koguo ũtige kuga atĩ atumia matirutaga wĩra arĩa maikaraga mũciĩ nĩ marutaga wĩra na mangĩtuĩka marĩhwo ugo nĩguo wagĩrĩire kũmũrĩha at least igana na atumia othe mangĩtarwo rĩ mbeca iria magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo nĩ 1.89 trillion mena mbia kuga mangĩnyitana tasĩrĩ no mena mbia biũ so tutige kuga housewives matirutaga wĩra nĩ marutaga wĩra na gũgĩtuĩka nĩ megũ-quantify nĩ ngirikana rĩa 20 mwaka ona ũngĩenda kũmenya nĩ marutaga wĩra rĩ tatigĩrwo ciana icio o mũthenya ũyũ wambanie nao rũcinĩ nginya hwainĩ ũkũndoga gũkoma ta mwana waragia ũkambia gũkũga sawa andũ magĩe na mũthenya mwega na kwĩragwo ũtamerithĩtie ndaigaga mũro thĩ exactly mũndũ harĩa athiĩ rĩme biũ na inyite moko thengio muno ũcio etagwo Mbũgu Ng'ang'a mwandĩki wa mabuku mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti na ningĩ no mwandĩki wa mohoro nĩwe tũnyitanagĩra nake mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtirĩhĩra magathĩti hau tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni witũ ndereti-inĩ itũ tũkorwo tũkĩrora ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere ũkĩgariũraga gĩtarũ-inĩ gĩa Mount Kenya ũndũ ũmwe na gũkũ bũrũri-inĩ ndũgathiĩ kũraya twambe tũrũikĩrio hanini mwiroreri mwende ũngĩrora gatheti TV-inĩ yaku nĩ ũkuona gatuni gaitũ ka gatheti ya People Daily mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũrakĩona nĩ macungwa mekĩrĩtwo nyamũ iria twaciĩtaga test tubes nĩ kũgeria gũthima kĩna kĩ gagĩcungwa gakĩona ũrĩa makĩharũkĩtio hena nene hena nini nyamũ iria no tũkiuge hihi nĩ solvent itiganĩte kũrora nĩ harĩ gũtwekera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũndũ ũcio ũrona anyitĩte rĩmwe na ngwĩciria nĩ ũramũmenya na trying to solve the ODM hihi nĩ gwĩciria ithabu rĩrĩ rĩa kĩama kĩa ODM rĩa mũico rĩrĩrĩkĩra rĩra kũnyita ũgeni mũgeni witũ gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ Mheshimiwa Joel Kairũ arĩ speaker wa bunge ya kaunti ya Naikuru karibu sana na geithia mwĩroreri ũcoke ũtwĩre katuni kau wakona atĩa thank you muno nĩ ndamũgeithia eroreri othe Kameme TV andũ othe mwarũma na katuni kau nĩ ndakona na katuni kau rĩ karauga ũrĩa siasa cia Kenya cihiana nĩ ũraigua kũratuĩka president we mwene akĩaria mwenyewe augire nĩ founder member wa ODM nĩguo rĩu tondũ UDA rĩu nĩ gĩthirĩte popularity rĩ no nginya agĩethe ngari ĩngĩ ya gũthiĩ nayo 2027 na ngwĩciria ngari ĩrĩa aretha nĩ ngari ĩno ĩgwĩtwo ODM so ũngĩona ĩka ũguo nĩ ta mũndũ wĩ thĩinĩ wa laboratory arageria gũchanganya indo ũguo one kĩrĩa gĩkumĩra
Koguo tũngĩrora wega mũno na ũcio ũcorete katuni kau nĩ mũndũ mũũgĩ mũno na maũndũ macio nĩ marario ana thaa ici atĩ president no arũgame na gĩtĩ na kĩama kĩa ODM ya ODM no ndikũra ta gũkorwo ĩ ODM no ũrĩa aramix maũndũ ũguo rĩ kũmix ODM UDA ano ũngĩrora marĩtwa macio matitigaine kũnene mothe nĩ mena demo ithatũ na DA gatagati koguo kaũndũ no kaumĩre hau ODM ODA UDA ODM rĩu nĩkĩo arageria kũmix ũguo amenye rĩu rĩtwa rĩrĩkũ rĩwĩka atĩa rĩkumĩra kana nĩ kĩama kĩrĩkũ makũform koguo ũcio ũcorete katuni kau nĩ mũndũ wonete haraya mũno asanti sana na tũrĩ riboti-inĩ ĩyo ũhoro ũcio ũrerĩkana gĩkuũ kĩa baba kĩratigire president handũ haceke mũno tondũ rĩu no nginya agerie njĩra ũrĩa angĩhota kũhĩmbĩria gĩtarũ kĩrĩa kĩranyitaga baba mbaru kĩrĩ gĩothe no hatirĩ na formula direct atĩ no woe Mheshimiwa Kairu athinge ithenya rĩu no woe Njoroge athinge ithenya rĩu ũndũ ũcio ngwĩciria nĩ wamũkorire handũ atarerĩgĩrĩire tondũ baba nĩ amũteithirie mũno warikana mwaka ũcio ũrahĩtũkĩte wa 2024 Gen Z uprising thirikari ĩyo nĩ yatindĩkĩtwo mũno na rĩu gũka kwa baba rĩ nĩ kwa stabilize thirikari yake rĩu thaa ici ODM ndũngiuga rĩu no ũkũnyita tondũ baba nake ndatigĩte structure njega ya kuga igĩgathiĩ ũgendi rĩ ng'ania nĩwe ũgatuĩka no tondũ nĩ maraikarire thĩ marauga brother yake no kwamba kũrũgamĩrĩra rĩ nĩtũretera tuone kana andũ nĩ makũmwamũkĩra kana makamũiyũkia ũrĩa maraiyũkĩtie Raila Amolo Odinga nĩ ndĩronire ira ũrĩa warĩ mheshimiwa na gũkũ Ndolo na gũkũ gwĩtagwo Makadara akiuga matiagĩrĩire gũthiĩ Mombatha tondũ nĩwarikana baba atakuĩte nĩ kwarĩ na celebration ciarĩ cithio kũrĩa Mombatha cia mĩaka 20 ya ODM na rĩu arauga na baba mama Ida no aracakaya rĩu gũthiĩ Mombatha na nĩ kiumia gĩũkĩte gwĩka mũcemanio ũcio na kũratuĩka nginya na president Ruto nĩ agakorwo kũu na nĩ njĩra ya kũgeria kũmũrehe rĩu atonye manyitane rĩu piũ gĩciaca ndoni Ndoro akĩmenereria mũno ndeto ĩyo akiuga atĩ mambe mareke mama Ida acakae mũthuri wake koguo rĩu kwambia kuonekana mũgayũkano ũcoke ũrore wone kwĩna mũgayũkano wa mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ODM ĩtongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Babu Owino na Edwin Sifuna ana baba atakuĩte mũgayũkano ũcio no wonekanaga koguo nĩ tũrenda tuone kana kĩama gĩkĩ nĩ gĩgũcoka kĩnyitane ũrĩa kĩanyitanĩte no niĩ ngĩrora kabere ndĩrona kĩama gĩkĩ gĩtingĩhota kũnyitana ũrĩa kĩnyitanĩtio nĩ Raila Amolo Odinga baba na nĩ tũkuona maũndũ maingĩ mũno factions nyingĩ tondũ nĩ waiguire mĩario yarĩrio nĩ mũndũ wĩtagwo Oparanya augire no tuĩkĩte akoretwo deputy party leader kwa mĩaka 13 na koguo thĩinĩ wa party democracy nĩ eciragia atĩ in the event atĩ baba nĩ akuma rĩ deputy party leader nĩ twagĩrĩirwo kuoya no rĩu maũndũ maya mathire makĩbangwo gũgĩtuĩka atĩ Oburu Odinga nĩ atuĩke ũhoro ũcio ngwĩciria ndwamũkenirie na kwĩna arĩa matakenete aingĩ no nĩ gũkira makirĩte koguo na kĩama kĩu gũkorwo gĩkĩnyitanĩte ũguo kĩna challenge harĩa mbere no wagweta Oburu Oginga na harĩ interview arekire na ceceni imwe ya nyũmba cia mohoro na anakorwo akĩaria ũndũ wa mbere nĩ araugire atĩ gũtirĩ mũndũ ũkoretwo akĩrũgamĩrĩra mũrũgamo wa kĩama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ta Edwin Sifuna aracoka arongerera atĩ mũndũ wothe waheirwo mweke wa kũingĩra thirikari-inĩ nene nĩ ateire mweke wake kĩama-inĩ kĩa ODM na koguo ndangĩaria handũ-inĩ kana kũrũgamĩrĩra kĩama na koguo mũndũ gwĩtwo Opiyo Wandayi John Mbadi mũndũ gwĩtwo Wycliffe Oparanya na Joho matingĩaria mĩario yao tarĩ thirikari mararĩrĩria mĩario ĩno nayo ĩronania atĩa wa mbere Oburu Odinga nĩ ndonire na mũndũ mũũgĩ tondũ
nĩ arageria kũrehe mbeũ ĩno njĩthĩ macoke ũkĩririkana akĩaria ũhoro wa Babu akiuga atĩ Babu nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa gavana gũkũ Nairobi na acinda nomination yakanengerwo tigiti na nĩwe Babu nĩ augĩte ana Babu atakuĩte arona tigiti ĩno ĩkanengerwo mũndũ wĩtagwo Sakaja koguo augaga we ndarona akĩneo koguo Oburu Odinga akĩaria ũguo aramũcokagia na mũciĩ twĩ hamwe aramũcokagia na mũciĩ ucoke kĩũria kĩu wanjĩrĩria gĩa kerĩ nĩ kuga akĩaria ũguo rĩ we no kuona na Baba atathikĩtwo hena andũ mambĩrĩrie campaign ya gũtetera thirikari na kuga atĩ me thĩinĩ wa thirikari na wa mbere nĩ mũndũ wĩtagwo ũyũ wa energy etagwo atĩa Wandai yes koguo kona mũndũ ũyũ rĩ nĩ wĩra wake arageria ku defend kũgitĩra na nĩkĩo ũraiguire akĩaria ũguo anake ti mũkĩnu tondũ brother yake akuĩte na atathikĩtwo rĩ no ambĩrĩrie ku defend ũhoro ũngĩ rĩ koguo gwĩciria hau noho agereire kũrehe checks and balance hau na aracokeria Sifuna hinya ũrĩa ana Baba amũnengerete ũririkane Baba atakuĩte augire mũndũ ũrĩa ũkĩigua Sifuna akĩaria ĩyo nĩ opposition yake ya kĩama na mwanake ũcio nĩ ahũrĩtwo mũno na akerwo ingatwo tondũ augaga matirĩ na deal ya 2027 na akoretwo agĩtetera maũndũ marĩa metagwo 10 point agenda iria mandĩkirie na thirikari ĩno ya Kenya Kwanza atĩ twatonya thirikari-inĩ kana twamũsupport hena maũndũ mũgwĩka na maũndũ ikũmi among maũndũ macio ikũmi rĩ nĩ marĩa ana Gen Z ekaga atĩa ya demonstration koguo nĩ arageria mũno kuhũthĩra position ĩyo Oburu Odinga nĩ arageria mũno kuhũthĩra position ĩyo wa mbere kũrehe kĩama kĩu kĩnyitane na wa kerĩ ndarenda kũrũithia arĩa me thĩinĩ wa kĩama akĩaria ũhoro wa thirikari nĩ ũguo nĩguo kwagĩrĩire no Kenya gũtigwo gũthiaga ateti arĩa anene arĩa me thirikari nĩ ũramona na nĩ ũmonaga tondũ katiba yugĩte wĩ thirikari ndwagĩrĩire kũhũra ũteti no kahinda gaka ka Kenya Kwanza ũteti ũrĩa ũrekwo ũrĩa mũnene na ateti matireka ũteti ũrĩa ũrekwo nĩ arĩa me thirikari-inĩ na tondũ mena resources mũndũ nĩ akonagĩrwo helicopter akarũga gũkũ na gũkũ koguo anakiuga ũguo atĩ matiagĩrĩire kwaria rĩ ĩyo no mĩario but in reality nĩ marahũra campaign piũ tugicoka katuni-inĩ karĩa tũkwambĩtie no nawe nĩ wariu President William Ruto nĩ arabatara kĩama kĩa ODM kana base ĩrĩa ya Raila Odinga nĩguo gũkorwo akĩhota gũtetera gĩturwa gĩake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ gũkiuga atĩ andũ arĩa makoretwo kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM makĩhũra ũiguano gatagatĩ gake na thirikari mahota gũkorwo makĩmũrĩkwo na njĩra ĩngĩ hihi ona no makorwo na nĩ ũiguĩte mĩario ya Sifuna na Babu Owino maingatwo kĩama-inĩ na nĩ ũkũririkana mũndũ warĩ Secretary General wa kĩama kĩu etagwo Magerera Ng'at wahamũrithirio nĩ andũ metagwo Men in Black nĩ ũkuona ta Sifuna egũtoria nginya 2027 nĩ arĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ rĩu in the absence ya Baba rĩ niĩ nĩ ndakwĩra gũkorwo kwĩna factions nyingĩ tondũ kwĩna arĩa marafiri nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩtongoria kĩama kĩu ndirona maũndũ macio ma Men in Black magĩũka atĩ Sifuna aingatwo Sifuna angĩingatwo ũguo nĩ moĩ block yothe ya Western yathiĩ na koguo nĩ marageria mũno kũgeria kũ maintain Sifuna na mĩario yake na Sifuna aragia maũndũ marĩa makorwo me mama na nĩ aragia position yake na nĩ very articulate na andũ nĩ mwende mũno nginya rĩ andũ no rĩu mangĩgeria kũruta maũndũ macio ma Men in Black ngwĩciria kĩama kĩu no hau nĩ gũgathirĩra tondũ matirĩ na figurehead ũngĩhota kũnyitithania koguo niĩ ũrĩa ingĩ advice na ndingĩhota kũma advice tondũ ao nĩo makĩwĩra ndikĩrĩ wa kĩama kĩu rĩ marore mũno matwed very carefully tondũ Sifuna nĩ ararelate wega mũno na Gen Zs nĩ maraiguana wega piũ na Gen Zs Sifuna Babu Owino grupu ya acio anake ya Kenya moja mareta Kenya moja imeenda kwita Kenya moja marorwo mũno tondũ mangĩgeria kũrehe maũndũ macio mararehe
kiama gĩgatigwo Luo Nyanza gĩgatigwo kĩa Luo Nyanza njĩka no igwo guo ndakwĩra ti Nyanza Luo Nyanza tondũ okorwo nĩ mwena wa Gĩthii rĩu nĩ maumire ana Simbarati hau ndigwĩciria no ahote kũmanyitithania tondũ nĩ kwĩra Matiang'i factor Matiang'i naye ndarakĩrũgama na Jubilee na Gĩthii na Nyamira matingĩona mũndũ wa kĩrũgama ningĩ mathiĩ mwena ũyũ ũngĩ no hinya siasa nĩ roko wathi Western kwĩna Tawe movement thĩinĩ wa United Opposition yanatembea na kĩgũnĩ anyitĩte Thing'a rĩu andũ coast nao nĩ naturally makoragwo makĩaria maũndũ mao so ndiona glue ĩrĩa ĩngĩhota kũnyitithania ũguo mũno koguo maũndũ macio mambĩrĩria Men in Black na rĩrĩ hau nĩho kambĩrĩria kuona now the end of the party okay and aiguire Ndoro akiuga hata sisi tuko na Gen Zs na ithuĩ twĩna Gen Zs na ithuĩ tũmaciarĩte hena kaũndũ araragia no arigana Ndoro ndaragia maũndũ straight rĩu kwĩna hĩndĩ augĩte ukiona hawa weka taya Olio akiuga weka taya ngari ipite augire nĩ tawa kana nĩkĩ augire nĩ ngari ngugaga weka taya ngari ipite na in the essential ageragia kuga atiriri wamona macinwo yes no nĩ arugire koguo ndamurora ndikanĩire kanĩyo akĩaria ũguo rĩ nĩ ndamenye hena kaũndũ haha nĩ ta kuonithania atĩ mangĩgeria gwĩka mũcemanio ũcio wa celebration ya 20 years no atũme anake kana anake mathiĩ mathũkanie maũndũ macio na ndamuthikĩrĩria ndonire na logic tondũ mũnene wanyu ndangĩkua na ndanĩte mweri ũmwe ningĩ nĩ mwathiĩ Mombatha nĩ mwambia kũrĩa mũcere arauga kula pilau na kũina ndaci nĩ gũkũngũĩra nĩ thikũ ithatũ ti mũthenya ũmwe thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio na mũnene wao ndaninĩte na mweri ũmwe ana ndaninĩte na wiki ithatũ gũcerete wiki ya gatatũ koguo ti mbica njega mũno na mĩario araririe nĩ ta kuonithania already kwĩna mũgayũkano thĩinĩ wa tondũ mũgayũkano wambagĩrĩria atĩa wambagĩrĩria na opinion ingĩaga kũiguana nawe rĩ ũrĩa ũrenda twĩke rĩ hau nĩho twambagĩrĩria kũdifa na in the end nginya andũ hakinya handũ nginya andũ makarũa na magatigana ona koguo mĩario nĩ tũramĩrora mũno mĩario ũrĩa ĩrario na mũtongoria wothe ũrĩa ũrenda gũtuĩka leader no nginya arore mũno mĩario ĩrĩa araria na tũrĩ hau no agweta atongoria acio tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ndoro Ruben Ndoro kĩhumo gĩake nĩ kuma kũrĩa mwena wa Western na nĩ kũronekana hihi ta gĩtarũ kĩa Western kĩrenda kuoya mwerekera mwerũ wa gĩũteti hihi loyalty ya Western ĩrarĩ kũrĩ kĩama kĩa ODM kana kũrĩ Raila Odinga mũndũ loyalty ya Western niĩ nyambe njuge ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi akiuga atĩ rĩu nĩwe ũrenda kũnyitithania Western na Nyanza atĩ rĩu nĩwe ũrenda gũtuĩka kingpin na ndĩamba ndĩragĩtheka tondũ ũngĩgĩtheka nĩ kĩ mheshimiwa ũyũ anakorwo arĩ deputy president vice president onokorwo nĩwe wacabire ihinda rĩrĩa inini no nĩ kwenda kĩndũ gĩtagwo charisma mũthũngũ nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo charisma ũngĩrora kĩama kĩu gĩake nĩ abunjire kĩama gĩake ANC ũririkane ODM yacindaga itĩ Western ndĩkanonyita wega gũtuĩka wega umana na mũciĩ nĩguo rĩu ũyũ ũrenda kwamba gũtuĩka kingpin rĩu wa Western Kenya na Nyanza rĩ we mwene hinya wake ũrarĩ mũnini mũno ana thaa ici ũrĩ mũnini mũno thaa ici matindĩkĩtwo mũno mena wa Wetangũra matindĩkĩtwo mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Natembeya then how agũkate rĩu ningĩ akorwo nĩwe warũgamĩrĩra area ĩyo yothe so mathabu macio nĩ maritũ mũno na ndaririkana wanjũria kana loyalty yao yarĩ kwĩ Raila Amolo Odinga we mũndũ no ti kĩama mũndũ kĩũmbe na tondũ arĩ wa ODM rĩu magathiĩ na ODM yani kĩo raigua nginya mũndũ ũyũ gwĩtwo Oparanya akiuga atĩrĩrĩ of course Raila nĩ aroĩ ũrĩa gũthaka kandi ciake wega tondũ no nĩ akũmwĩkĩra deputy party leader Western
agathie coast agekira mundu witagwo Joho yes koguo ni aramenya akanyitithania andu aya so loyalty ni no njuge na Raila ni arari na loyalty ya andu aingi muno nginya na Mount Kenya matarari na kiama di kiama mararumagira kiama ni undu wake no ti ati mararumagira kiama ni mararumagira kiama pasi ndira kuga atiriri ni tondu wa struggle ya Raila akoretwo akirwira Kenyans ri ni haina so many sympathizers na followers from across the board koguo andu matirafuataga ati tondu ri gicugwa no ririkana icugwa riri ririo rĩarehire maũndũ ma kĩrĩa katiba ĩrĩa ĩtarĩ njega nĩyo yabingire na ũngĩrora ithabu rĩu hĩndĩ ya chungwa na banana rĩ ũmenyana nginya mũgathe Uhuru Kenyatta arĩ thĩinĩ wa chungwa nĩguo koguo nĩ tondũ wa katiba ĩrĩa andũ mamĩregire nĩ tondũ ya kwagĩrĩrĩka ũrĩa twendaga ti teno rĩu yacokire kũhĩtũkio andũ aingĩ mũno nĩ mabuatire Raila Amolo Odinga na ningĩ Raila Amolo Odinga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa akoretwo agĩka ta rĩu ririkane Raila nĩ mũndũ wa kwenda thayũ nĩ angĩatigire ũtongoria nĩ tondũ Kenya ĩkorwo ĩna thayũ no hena mĩario tũiguĩte hĩndĩ ĩngĩ hena mũndũ ũtangĩtĩkĩra maũndũ ta macio o ũrĩa tũrakĩona gũkũ Tanzania so ushawishi ucio wake niguo watumire andu a Western makorwo makimũbuata nginya magatiga atongoria yao ANC Ford Kenya cirarĩ thĩ wake ODM igũrũ sawa mwiroreri tuthiete na mbere na ndereti itu tunyitanire na mheshimiwa Joel Kairu uyu niwe wali speaker wa bunge ya kaunti ya Nakuru tutanathie na mbere kurora horo woteti wa mũng'ethanĩro na urumwe waguo ndera nyambe nguririkania horo wa Stahili app ino ni app ura download ugekira thimu-ini yaku thimu yaku igacenjia ikambia gutuika kiguni kinene ona makiria iguru wa kwaria kwandikana na ndomereri kana kuona videos irio koragwo kiamukira ni tondu wina app ino ni uri gitumagirwo survey tiganite kana mothuthuria ngurani na hĩndĩ ĩrĩa wacokia kana wacokia ciũria iria ũrĩũragio nĩ ũrĩtugagwo na internet bundles ũtekũrĩhĩra na warĩkia kwamũkĩra ũguo nĩwe wĩna internet we ohana mũndũ wĩna mbia igũrũ wa ũguo nĩ ũrĩhotaga gũkorwo ũkĩnyitanĩra na athondeki indo o ũndũ ũmwe na matuka marĩa manene na rĩrĩa wagũra indo kuma kũrĩ o nĩ ũrĩkoragwo ũkĩheo iheo itiganĩte gatũrũ ka ũhoro nĩ atĩ rĩrĩa wathiĩ supermarket weka shopping yaku nĩ ũrĩkoragwo ũkĩoya rĩthiti ĩrĩa warĩha ũkoya thimũ yaku ugascan rethiti iyo ugakorwo kĩheo kĩndũ gĩtwo cashback coupon nĩ kuga nĩ ũrĩcokagĩrio imwe cia mbeca iria wahũthĩra no ikorwo itarĩ mbeca nyingĩ no nĩ ũrĩhotaga hihi gũcokerio mbeca cingĩigana kũgũra cumbĩ kũgũra kilo ya cukari kũgũra mĩtu kũringana na mbeca iria ũkũhũthĩrĩte shopping-inĩ yaku ĩkamĩtũkĩ download app ĩno ya Stahili app warĩkia ku download wĩkĩre special code ya Kameme TV maũndũ magĩrĩre zawadi kapap na Stahili app tugicokereria ndereti-inĩ itu mũng'ethanĩro nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ mwena wa wĩiguano wa United Opposition ngathĩti ya People Daily rũcinĩ rwa ũmũthĩ icorete kiongo kithaka muno igekira mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mwena omwe igekira the wake Kalonzo Musyoka na George Natembeya haria maguru-ini igekira mwatuka toria wahituka haria wa Rift Valley igekira mwena uyu ngi mundu ugitwa David Dr. Fred Okengo Matiang'i the wake igekira mundu ugitwa Kalonzo mheshimiwa wa PLP Martha Karua na haria thi igekira Dr. Muhisa Kitui iyo niwe wamurirwo gukorwo ari mwaria wa mwena wa mũng'ethanĩro no kurerikana riu aya riu marorete gutuika maguta na mai no ngikira handu thuce no maritigana niki kiraria kiria kingi njuge to nie kiumite na Ikuru ri ndeto yo ndimeiguite handu hena mwatuka ta ucio na ndikirorete ngathĩti iyo koguo comment yako ikorwo nini muno thĩinĩ wa maũndũ macio tondũ ndionete handũ ta hena mwatuka ta ũcio handũ heho haha nĩ rĩrĩ ngeria gũkuhe mwerekera ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro nĩ yacemanirie mĩeri kĩhĩri mĩhĩtũku na ĩkĩamũra mũndũ ũgwĩtwo Dr. Muhisa Kitui
Yes. ta mwaria wa ngwatanĩro ĩno na igicoke kiamura Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Martha Karua ta co-conveners aya nĩ ta watongoria a mwena wa mũng'ethanĩro Okay. na maũndũ makĩhana ta meigĩrĩra no thutha ũcio rĩ kiumia kĩhĩtũku kĩama kĩa Jubilee nĩ mũratabanirie kanjũ nene ya mũcemanio ya kĩama gĩkĩ nĩyo NEC na ĩrahĩtũkia maũndũ matiganĩte harĩ na mamwe mamo nĩ gũkindĩra Matiang'i ta mũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa kana ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro undu wa keri nĩ gũkorwo nĩ irakorirwo ikĩmwamũra ta mũtongoria wa kana mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president maũndũ maya marerĩkana nĩ mararakĩte ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro no na mũcemanio ũrĩa wahanĩkire iyo warehire hamwe atongoria mũng'ethanĩro warĩ na Kalonzo Musyoka, Rigathĩ wa Gachagua o ũndũ ũmwe na Eugene Wamalwa Mheshimiwa Fred Matiang'i, Mheshimiwa Karua na Mheshimiwa Muhisa Kitui na mũharĩria wa mũng'ethanĩro Kipruto Arap Kirwa nĩ kuona nao meyoneire matiaiguire na matietĩtwo mũcemanio-inĩ arĩa nĩ andũ marĩ o hamwe kweli. Okay, wa mbere nguga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa Muhisa Kitui no wambĩte kũrehe ngahĩha na warehire ngahĩha kuma gwĩ kĩama kĩa DCP no arikana Malala akiuga wĩra ũcio ũragĩrĩirwo kũheo mbeũ njĩthĩ na macokire makĩaria ta kĩama kĩa DCP na ngwĩciria maũndũ macio makĩhorerire wa kerĩ kwĩna mũndũ wageragia mũno gũtindĩka narrative ya atĩ Okongo Matiang'i athiĩ na kĩama kĩa hena kĩama kĩa na gũkũgĩthiĩ gĩtandĩka nĩ apa UPA no Matiang'i nĩ akoretwo minister wa Jubilee mĩaka 10 koguo nĩ mũmemba wa Jubilee na gwĩciria nĩ gwakĩrĩ na pressure ĩyo no rĩu Matiang'i tondũ nĩ mũtongoria wa kĩbũrũri rĩ ndangĩtĩkĩria gũthiĩ na kĩama kĩa region tondũ kĩama kĩu mũno kĩni gĩa kũrĩa Gĩthii rĩu wendo ngiuma gũkũ igũrũ wĩ national rĩu ũcokere gũthiĩ wĩige harĩa ngemi ciumaga na mũciĩ to gĩũke nako no nĩ ana kĩama kĩu no gĩũke kĩjoini Jubilee tondũ nĩ rũĩ rũnini rũjoinaga rũĩ rũnene tiguo ti rũĩ rũnene rũjoinaga rũĩ rũnini koguo Jubilee nĩ ĩrekire ũrĩa kwagĩrĩire kũrĩa twĩ kũrĩa NDC nĩ twahĩtũkirie maũndũ macio mothe tukiuga kĩama kĩihũrie position ciothe iria ciĩ vacant thĩinĩ wa kĩama na tukiuga kĩama no nginya gĩkorwo kĩna presidential candidate na ũguo marathiĩ na marakĩhĩtũkia no wega na nĩ njũĩ no magagĩcoka rĩu matũnengere thĩinĩ wa NDC no mũsimamo witũ no ũguo atĩ Fred Okongo Matiang'i nĩ presidential candidate wa kĩama gitũ kĩa Jubilee na haha ndĩrenda understand wega mũno kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkoretwo kĩ thĩinĩ wa ũtongoria mĩaka 10 mwaka ũyũ gwĩcia twĩ kĩama kĩa Jubilee twĩ na mĩaka 14 so na nĩ kĩama kĩna andũ aingĩ mũno over 7.1 million members 7.1 million members arĩa me registered tigana maũndũ marĩa mokire gũkũ thĩinĩ wa bunge na kĩrĩ Jubilee nĩ yarĩ kĩama kĩrĩa kĩarĩ na abunge arĩa aingĩ kuma kwĩ mabotete ODM koguo kĩama gĩkĩ no nginya kĩrute wĩra wake ũrĩa kĩagĩrĩire harĩa United Opposition rĩ hena presidential candidates acio othe nĩ presidential candidates na ũgĩthiĩ metha-inĩ rĩ ũgũthiĩ kũ negotiate atĩa thĩinĩ wa maũndũ marĩa magakorwo makĩario we ũtarĩ na mũndũ waku presidential candidate nĩ ũkũhoteka na koguo nĩguo kĩama gĩkĩ gitũ kĩa Jubilee ũguo kĩraugire Fred Okongo Matiang'i niwe gũtuĩka flag bearer ũcio no ũrĩa aragĩrĩria ũhoro wa kĩama thĩinĩ wa ũteti ũcio wa United Opposition ũguo niĩ ndiona kĩrĩa gĩgĩtũma andũ mambĩrĩrie kũrakara kana mambĩrĩrie gũkorwo mena wasiwasi tondũ Okongo Matiang'i nĩ mũndũ mwende nĩ andũ aingĩ nĩ ũrĩa arutire wĩra thĩinĩ wa Kenya ĩno ũrĩa athondekire kĩndũ gĩtagwo education mathomo gũtirĩ na ũici wa kĩrĩa wa kĩgeranio kĩarĩka nĩ kwamakagwo na gũgacokio gĩkaumĩra tene ya Matiang'i onekeire hĩndĩ ĩyo
ya Matiang'i yonekeire hindi yo hindi icio ingĩ ciarĩ cia kũgũrwo na kwendio koguo agĩcoka agĩthiĩ security no wonire hindi ya Matiang'i gũtiarĩ na problem ya capitation ndikana ũyũ ũguo of course courtesy ya President Uhuru Kenyatta tondũ nĩ mũndũ mũgathe nĩ mũndũ wendete gĩthomo na wĩra wake nĩ wakĩonekaga tita mathĩna ta tũrona ũmũthĩ makũmakania nginya na ma university macio gũciana gũtũkĩaria baadaye thĩinĩ wa security no wonire Matiang'i ũrĩa arũire na insecurity thĩinĩ wa bũrũri ũyũ koguo Akenya aingĩ nĩ moĩ ana ICT ana ICT ministry ndĩamenyekaga hĩndĩ ĩrĩa Matiang'i oire ICT nĩkĩo rĩu ũrona nginya tekinoronjĩ ĩno yothe nginya anake aitũ maũndũ maya ma social media na content creation na nĩ open up space na ũkĩreho maũndũ maingĩ mũno koguo kwĩna Akenya aingĩ mũno mena trust na mũndũ ũyũ gwĩtwo Matiang'i na koguo gũtonya gwake in the race rĩ no nginya kũratwo ũrĩa nouga wega nĩ aretĩkĩrĩka hihi nĩ andũ aingĩ no woka harĩa metha-inĩ ĩrĩa ya mbũri ĩragaĩrwo rĩ kũrerĩkana rĩu ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte kĩama kĩa Jubilee kĩhana ta kĩragĩa na mwamũko mpya nĩ kĩragĩa na mũrurumo gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na mũrurumo ũyũ nĩ ũgũtũma kĩnyihanyihie itĩ iria kĩtĩkie kana kĩama kĩa DCP kĩreciragia no gĩkorwo gĩkĩgwatĩra gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya no na kĩama gĩa PLP onakĩo nĩ kĩrerĩkana nĩ kĩgĩte na mwamũko na nĩkĩo nakĩo Mheshimiwa Martha Karũgũ nake ndanetwo mũcemanio-inĩ wa iyo ũrĩa wetanĩtwo ndikwenda kwaria mũno ũhoro wa mũcemanio tondũ ndũngĩmenya dynamics cia mĩcemanio no tuge wa mbere tutigaye gũteng'era mũno na njĩra nguhĩ rĩ kũrerĩkana kĩama gĩkĩ rĩ kũringana na kĩama kĩa DCP gĩkĩ nĩ kĩama kĩa ira rĩu kĩama kĩa ũmũthĩ na into the future nĩ DCP. Very good. Kĩagwĩre tũkwaragia ũhoro twambĩrĩrie na ũhoro wa ODM. It's the oldest party right now in Kenya. Yes. From KANU. Nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩkũrũ kĩna mĩaka 20. No ũmenye anokorwo gĩtirĩ gĩathondeka thirikari kĩama kĩu nĩ gĩkĩte maũndũ maingĩ mũno ma gũteithia Mũkenya. Otherwise Kenya tũngĩrĩ kũndũ kũru mũno. Koguo niĩ ndauga the opposite. Niĩ ndiũĩ nĩkĩĩ kĩritũ mũno gĩatũmire Rigathĩ Gachagua athiĩ athondeke kĩama handũ ha gwetha brother yake Uhuru Muigai Kenyatta amwĩre atĩrĩrĩ rĩu kũhiana tũgũthondeka atĩa kĩama gĩkĩ gitũ gĩkorwo kĩna hinya we ateng'eire gũthiĩ gwĩka atĩa Mũingĩ augire mũingĩ nĩguo wamwĩrire twethere gitũ mũingĩ akire public participation gĩkĩ ti niĩ ndirĩ na bara nake no rĩu rĩ kĩama kĩrĩa kĩũĩkaine piũ thĩinĩ wa Mount Kenya region nĩ kĩama kĩa Jubilee gũthiĩ kũbomu kĩama kĩngĩ rĩ na haha tũrauga atĩrĩrĩ tũrenda ũrũmwe wa Mount Kenya ũrũmwe ũcio no woka no atinia gatagatĩ no warehe mwena ũyũ na no atiga mwena ũyũ ũcio nĩ ũrũmwe warehe kana nĩkĩ koguo niĩ advice iria niĩ ingiuga haha moving forward atongoria mangĩhota gũikara thĩ na meke coalition atake coalition na etha ici Ruto ndaretha ODM na eti coalition aretha tha ici nĩkĩ kĩritũ mũno kĩngĩtũma Rigathĩ ethe mũgathe Uhuru Muigai Kenyatta na timu icio cikare thĩ tũthondeke coalition ririkana na Rigathĩ nĩageretie by the way nĩageretie kĩama kĩnini gĩkinyĩte hau nĩ kĩragwĩtwo rĩ you know it's not an easy task koguo nĩageretie mũno no kĩama kĩa Jubilee nĩ national kuma kũrĩa Mandera nginya na gũkũ Hispania DCP nĩ regional ti regional no I'm talking first of all about Jubilee uthie Lamu uthie nginya Busia you know koguo okorwo nĩ niĩ ingĩoririo ingĩamũrio ikarai thĩ na mũnene na tondũ Rigathĩ nĩ aragĩthikĩrĩrio nĩ andũ handũ ha kũrehe kĩama kĩngĩ gũikare ta kwĩna mbara ta kwĩna mũgucanio thĩinĩ wa nyũmba ya Mount Kenya rĩ to strengthen kĩama kĩrĩkũ gĩkĩ tũrĩ kĩna network nene na tũrĩ na hinya nĩ akũhota
criss cross the country ri tuko twina kindu kimwe kwa ni moving forward ni no jugie tuko twina coalition ni ana nda yake na muno tondu kuria gwitu na Ikuru hena mundu wa DCP arahurire ajira na Ikuru tutikwenda mugayukano tutirenda bara ya DCP na Jubilee ithuothe turi andu a nyumba iriku turi andu a nyumba imwe ni no nyende na tungikinya handu tugithie na mbere ana hiya kinya hindi ya githurano okoro ni nomination cigeko joint oya acindari okoro ni wa DCP ri anengirwo tutikarwe nyumba imwe turi andu eri tondu itari ndundure kagate urona jogo memwe riu Jubilee haha DCP haha magayane kura icio mundu ngiahitukire gatagati na nie ni ndona haha mbere tugithie na ndeto yo na no nyende muno kumenithiriria ari othe marageria kurumana you know from across oya karia oru wa DCP oya karia oru wa Jubilee eyo bara ni o tho citu cirenda muno turwe na tutigetikire guthie njira iyo turuguo niguo marenda matirenda urumwe witu menda tugayukane koguo no marehe maundu niguo tuhote kurwa piu wega tuthire hinya nie ni njui tondu ni ndugamite githurano 2022 na ndarugamite na Azimio thiini wa Jubilee na ni tware kiama coalition ni aremirwo kuruta one candidate kura iria ni ndonire na iria my other fellow candidates thiini wa Azimio tuonire twacindirwo ni mundu wa UDA twaciganirie ciothe na tungiaci combine ciarĩ 45,000 na uria wa UDA oire na 30,000 na ni ndari na 26,000 yes koguo nie ni njui mathabu maria mahuragwo thiini wa kukania kura icio koguo no tuge atiriri ureke DCP irugame Jubilee irugame andu mugoka murigwo atiri mundu wa kiama iki kia affiliated na UDA ri kana Kenya Kwanza ri arahitukirie atia na no nyumwe kire atia mwahorie kura wakere muhuthire mbeca nyingi we no rahuthira mbia mwena ucio ni ndahuthira mbeca mwena uyu ni turaguthana hena mundu ukirite aikenera bara ici cianyu muri eri akagera gatagati kanyu so ndikwenda nie gucangira mwena wa kuigua ati tukurwa thiini wa nyumba itu ya Mount Kenya tondu ndingenda tungiciria uguo tugucokeria mundu gitio uguo tukionaga yes undu ucio ungi ni hari ngucanio iria yumiria ni tondu mung'ethaniro uria urari mieri 6 uguo mithiru front runner arari Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hari wiki ono korona yangi ni maniriire aroro ni aronekaga tari we ciande ciguru wari angi no riu matiangi gukorwo nio kana kiama kiranyitwo mbaru gitaru-ini kia Mount Kenya na ni mundu rahana taretikirika agakorwo riu ni oka guthukia ithabu ria Kalonzo ucio ni undu ungi naguo rekwirwo ni urarehe njatukano adigwiciria hena njatukano hau uririkana kindu kia mbere United Opposition maugire ni magaikara thi ni makaruta candidate na ndugakirula out Kalonzo no mathie maikare the mauge Kalonzo ni flag bearer na umenye othe maugite uria ugatuika ni flag bearer ni makamu support koguo kana maikare the mone ni matiangi ana Kalonzo nake ni ugite uria ugakorwo ni wa support ati no kurugama ni akamu support gwire bwana kama andu marenda muno kuigua United Opposition ni kwina andu marenda muno especially ya thirikari ni kuigua United Opposition ni gayukanu na koguo propaganda ni cikuma nyingi ana kaundu takauga ka mucemanio maundu ta macio rau rauga matiangi nyoka agae na popularity na ki yes ana ni maramenya na ni magwika mathabu ni magutwira so as of now o mundu ni presidential candidate gadu igwete uguo nginya na wa malu right of presidential candidate uria magaturehera no tukahe kura na no makasupport koguo
tugithii na mbere no kuigua rumors na propaganda nyingi muno uririkane nginya Kalonzo ucio ni gwatuikite ati ni arethwo ni thirikari ino ikuo ona thirikari yo nyene ni yugite ni ramwetha ni yugite nake akauga sawa mwena wa opposition tondu wa uria kuragituika ni maundu macio ma one term na two term so mwena wakwa unless na nä kå rehagwo maå ndå macio må no na nginya nä gå sponsor gå nginya maå ndå ma social media kwandä na kä na kä na kä nä å rä a ngä ra andå aitå matigakorwo mena haraka matigateng'ere kahinda gaka nä makorwo me patient tondå maå ndå nä makwario maingä nä tå kå reherwo ndeto nyingä no tå mä tä kie atä acio me hau rä na magåikara metha-inä na matå rehere må tongoria Kalonzo ni mundu ni quality ma mundu wetagwo Matiang'i Kalonzo nake thĩinĩ wa experience ni akoretwo nayo na ungimurora ngoro yake ni mundu mwendi thayo ni diplomat ni mundu ukoretwo maundu ma ambassador na ki koguo nake he still makes a very good candidate Martha Karua nake ni akirũĩrĩire bũrũri ũyũ mũno nda gutetera maundu maingi she is also a very good candidate wa Malua ni akoretwo defense minister ni akoretwo thĩinĩ wa ũteti a very good candidate ukorwo ni uyu Rigiji ni arakire thirikari-inĩ na ni mundu urarise very fast atuĩka nginya deputy president he is also a good candidate so uria magũikara thĩ marie na maiguane matwĩre rĩu ni haha ngwĩciria Kenyans hau no ho tũreterera no nĩ njũĩ thĩinĩ wa gĩsiasa ndũngĩruta kandi ciaku tene mũno tondu tungiuga riu ni Kamau riu twauga uhurwo bara koguo hena uria makiui na entry ya Matiang'i ndigakorwo kwerekana ta guka guthukia twanake na right ta Mukenya na kungituika niwe urendwo ni muingi ri ana matire akiona eni ndira twambe tuikirie hanini na rugire rigaja kiuga ni mundu wa mathabu ni ahuraga mathabu ithabu riria riahuragwo hena ithabu riahuragwo hau Matiang'i angiuga oke na kema kiuga eragwo angiriaga na 1.2 million votes riu Jubilee ena over 7.1 million ona na magika you know those are the calculations yes ndira twambe tuikirie o hau warikirie no ho tukwambiriria wauga uria ungiendwo ni muingi na hau kabere ni ukugite uria mangitunengera muingi ni ugakorwo na itemi ria kuga tondu no muikare thi twi haha tuikare nawe twicirie ni nie nawe umwe witu urendwo tuge ni tuga ni mwecimu Joel Kairu no muingi naguo mwena uria ungiri wina mbica ya mundu ungi ono tari haha metha-ini ino muingi ni ugakorwo na uge hindi ya kwamura no ukarirukia bendera ya mung'ethaniro mwiroreri ndira twambe tuikirio hanini turuge ithaa ikihanda thaa igiri tukorwo tugicokereria tuthie na mbere na direct ino Urerorera Kameme TV. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urabatara o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia aindo mwanya mwanya matukaini